Kuma iriũko-inĩ rĩa rũĩ rwa Ndarugo, ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa wabici cia mũnini wa county commissioner Gatũndũ ya rũgongo, nĩyo mĩhang'o ĩrĩa aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugo matindĩra makĩhinyĩrĩria matikũmĩenda. Muturize, muturize, muturize. Igeria rĩa maabitha a borithi kĩhingo-inĩ gĩkĩ kũhingĩrĩria mũingĩ nĩ rĩringire ihiga thutha wa aikari arĩa mekũihũirwo nĩ matũkũya kwenda kũingĩra kĩa hinya, borithi magĩcũngĩrĩrio kũgũagũa na kwĩyeheria. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio na gũtirĩ ndemu ĩngĩ ĩgwakwo. Nĩ mũrũrũngano watinda ũthararĩtie mĩhang'o wabici-inĩ cia thirikari mwena ũyũ, aikari magĩteta nĩ kwaga gũthikĩrĩrio na kuorota thirikari nĩ kunĩra ritho makaya mao, mũgambo wao wa kũregana na tabarĩra ĩno ũkĩoneka gwakĩrĩria. Ndiandĩkithĩtie ndemu na ndiũĩ kũrĩa yumĩte, no niĩ ihĩĩ ciakwa tondũ ndĩ mũkũrũ na ndĩ wa ndigwa rĩ, marokire gũkũ marandĩkithia na ndirĩ ũndũ njũĩ. Ongea pamoja, uongee na serikali. Serikali ni iko na right na wewe uko na right yako, na utalazimishwa. Hakuna mtu anaweza chukua kitu yako kwa lazima. Tuelewane hivyo. Ũyũ uma mũrũrũngano wa kana kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire kwenda gwaka ndemu ĩngĩ mwena ũyũ, na ũmũthĩ aikari magĩteta nĩ thirikari kũmakungĩria wara na gũcabithia mĩgũnda ĩmwe ngathĩti-inĩ ya thirikari, makiuga maya gũtĩmĩra igoti-inĩ amu matirĩ mahe thirikari rũtha. Ndĩ mũmaku mũno na kwanja ndĩrakoretwo ndĩ thibitarĩ ndĩ na mũrwaru, ngacoka kũigua atĩ ndĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari ndĩrĩ ũmwe wa ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ ndemu nĩ hĩtũkĩtie na magekĩra mbica yakwa o hĩndĩ ĩrĩa niĩ bwana DC arĩ kũrega ndaregire. Atĩ anga nema riboti atĩ nĩ ĩroimire atĩ rĩrĩa atĩ twarĩ kũrĩa Kanjukũ na kũrĩa kũngĩ matwĩtĩte atĩ twarĩ atĩ kũhĩtũkia atĩ ndemu nĩguo mandĩkĩte riboti. Ithuĩ ona nĩ thayũ tũrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrutĩtwo ri ithuĩ nĩ thayũ tũkoragwo naguo kana tiguo. Mĩgũnda 21 nĩyo ĩrerĩkana gũcabithio ngathĩti-inĩ ona njĩra ĩrĩ na kĩriga, aikari magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũhũthĩra gĩthũri kũmatindĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, makiuga Karotho wa Mbiri matikũneana mĩgũnda yao waki-inĩ ũcio. Wa kũmakania na mũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndemu ĩno ti thirikari ĩraka, ĩranengerwo mũndũ wake wĩtagwo PPP, private partnership, mũndũ kĩũmbe arĩhie maĩ mau mĩaka 27 na thogora ũrĩa ekwenda. Ũndũ ũcio tũtingĩtĩkĩra tondũ iriũko rĩu nĩrĩo tũrataha maĩ tondũ nĩ kwaru. Mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Julius Kavita nĩeranĩire kũgĩa na gĩikaro na aikari aya na atabania a tabarĩra ĩno nĩguo kũhorohia ndũgamano ĩno. Tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Ndarugu, ule hata kuja na ni mmoja wenu, mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa, ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Ndemu ya Ndarugu nĩ ĩmwe ya ndemu 100 iria thirikari ĩbangĩte gũthondeka mũtaratara-inĩ wa kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu, na nĩyo ya mbere kwenda gwakwo rungu rwa wathani wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.